Mũhaka-inĩ wa kaunti cia Nakuru na Narok itũũra-inĩ rĩa Olopocimoru, ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga mwena ũcio cikoretwo cigĩũkanĩrĩra mahinda kwa mahinda, na mwaka-inĩ wa 2015 Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩyeranĩire gũthondeka mĩtaratara mĩerũ ya wathani, no kĩranĩro gĩkĩ gĩtigana kũhinga. Atongoria a mwena ũyũ rĩu makĩorota thirikari nĩ kwĩgucia kũhingia kĩranĩro kĩayo. Tulitaka gari hapa sababu tuko boundary na mambo ingine kama ya location tulisema ibuniwe, na hiyo mambo haikutekelezwa wakati huu, kwa sababu kama ingetekelezwa hatungekuwa na mahali tuko sasa. So nafikiri hiyo ndio ilikuwa na hiyo mambo haikutekelezwa, lakini nafikiri wakati huu serikali imeanza kuonyesha inatekeleza. Thĩinĩ wa ũiguano ũrĩa wakinyanĩirio wa kũgacĩrithia thayũ mwena ũcio nĩ gwabatie gwakwo ceceni cia borithi matũũra-inĩ matiganĩte, na ningĩ gũthondekwo kambĩ ya rũhonge rwa kũhĩtana na ũici wa mahiũ, no maya mothe matigana gũkinyanĩrio, na rĩu atongoria a mwena ũyũ nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari. Sijaona mikutano ikifanywa mahali ilitokea shida furugu, iwekwe mikutano ili wananchi wajue hakuna shida, wako pamoja. So hiyo ndio nataka kuambia hao. Na pia nataka kusema tunahitaji mkutano ya kaunti ya Nakuru na Narok. Sasa sisi tuko boundary, viongozi ya Nakuru na viongozi ya Narok, ili tukae pamoja. Ona mateta maya magĩthiaga na mbere na gũikio, mũkana ũrĩa ũkoretwo kuo wa kuma Njotuko nĩ ũgathĩrĩirio na njĩra nene, kuona nĩ ũgĩte na umithio mũnene harĩ kũgacĩrithia thayũ. Ni mtoto wake. Kahinda-inĩ kau minista wa ũgendi thĩinĩ wa kaunti ya Narok Joseph Koila Kantet nĩ orĩtie mũingĩ gũikarania na thayũ, na ningĩ akoria ahũri a biacara gũthiĩ na mbere na kũigithia, kuona thayũ rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio. Watu wakae kwa amani na wafanye biashara kwa pamoja. Atongoria aya mararagia kĩgomano-inĩ gĩa thayũ kĩrĩa kĩraharĩrĩirio mwena ũcio. Ribotera Kameme TV, mohoro gĩtaũrĩtwo rĩa Kũnĩ Kĩmani, Wangũnjiri.